Njithekeria nyambe ngunyite ogeni guku ni gwakũrana na magathĩti ma muthenya wa umuthi turathomerwo ni muthuri Gatonye Mbugua kuma kuria studio cia Kameme FM. Ririkana muthenya wa umuthi thiini wa magathĩti ni tukuigua uria kiama kia UDA kirathi na mbere na kumeria kiama kia ODM. Eni ugu ni gukuhana, reke tuthikiririe magathĩti ma muthenya wa umuthi. Karibu gathĩti-inĩ. Thaici uguo nĩ thaa ĩmwe gatigaria ndagĩka 29 ũmũthĩ nĩ mũthenya wa gatano nĩ mweri 13 mweri-inĩ wa Februari, tukĩrora marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ na ngwambĩrĩria na kũmũrĩka marĩa mahetwo ũritũ karatathi-inĩ ka mbere ka ngathĩti ithatũ iria ndĩ nacio. Ndĩna ngathĩti ya Daily Nation na ngathĩti ya The Standard, na ngathĩti ici cierĩ maũndũ marĩa imũrĩkĩte nĩ maũndũ marĩa makoretwo makĩoneka ngucanio na mbara na haranio, maũndũ marĩa makoretwo me thĩinĩ wa kĩama kĩa ODM. Gĩkĩ nĩ kĩama kĩrarĩ na mũcemanio wa NEC kũrĩa gĩcũa-inĩ kuria maracokire gucogereria kuga ni maingatithia Secretary General wa wetagwo Edwin Sifuna ni ahanyukite igoti-ini iria itagwo tribunal ya gutuithania ngarari cia ciama cia giuteti na maundu maya mothe makerwo ati ni mamba kuigwa muhohio. No na kuri uguo ngucanĩrio cia kiama gĩkĩ no ithiĩte na mbere na ataramu ni mararora maundu maya makoiga ici nĩ ngucanio iteguthie na mbere na guthirĩrĩkĩra ni kwĩhaireha. Ona andũ amwe ni marakinya handũ makoiga arĩa maracogereria ngucanio icio na ti andũ me thĩinĩ wa kĩama kĩa ODM. Maundu maya marabangĩrwo kũndũ kũngĩ na maundu maya ni maratarĩrio ni ngathĩti ici rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ngathĩti ya The Standard ĩroiga captured, kiama kĩa ODM nĩ kĩgwatĩirwo kinyi. No ũyũ wĩgwatĩire kiama kĩa ODM. Ngathĩti ĩno nĩ ĩrageria gũtũtarĩria no mbica ĩrĩa ĩ haha nĩ mbica ya mũtongoria wa bũrũri President William RUTO arometie Oburu Odinga keki kwĩciana keki iria acokire agĩtua gacoke koiga rĩu kĩama gĩkĩ nĩ kĩnyitĩtwo wega na gĩgakumbacwo. Ngathĩti ya Daily Nation ĩroiga things fall apart, maũndũ mothe nĩ maharaganĩte kĩama-inĩ gĩkĩ kĩa ODM. Mbara no ĩrathiĩ na mbere na kwĩha ona thutha wa Sifuna gũtuĩka nĩ aingatithĩtio nĩ kanjũ nene ya kĩama gĩkĩ. Kanjũ ĩro nene onayo ndĩrĩ na wĩtĩkanĩrio, maũndũ ma njatũkano no marathiĩ na mbere. Ũririkane kwĩna mĩeho ĩrĩ tayarĩ thĩinĩ wa kĩama gĩkĩ kĩa ODM. No ũndũ ũrĩa mũnene nĩ atĩ Oburu Odinga ona rĩu akinyĩte handũ ataranyitwo mbaru nĩ mwarĩ wa nyina wĩtagwo Ruth Odinga. Ona nĩ kũratuĩka hĩndĩ ya mũcemanio ũyũ wa NEC, ũmwe wa arĩa mokereire Oburu mũno na kũmuorota na kũmwĩra nĩ atuĩkĩte agent wa President William RUTO nĩ ũyũ mwarĩ wa nyina, na maũndũ mothe makoneka thengia wa kĩama gĩkĩ gũtuĩka atĩ kĩna mbara rĩu nĩ kinyĩte nginya mũciĩ kwa Odinga. Maũndũ macio magatarĩrio nĩ ngathĩti ĩyo ya Daily Nation. Ngathĩti ya People Daily no ĩramũrĩka maũndũ maya oro nayo, na ngathĩti ĩno ĩroiga what Sifuna's ouster means for Raila legacy, na ngathĩti ĩno ĩroiga Raila ũrĩa atũire akĩte kĩama gĩake kĩa ODM, atũire anyitĩrĩire kĩama gĩkĩ na thengia wa kĩama gĩa KANU. No tuge kĩama kĩa ODM nĩkĩo kĩama kĩrĩa kĩngĩrwo nĩ gĩikarĩte mũno. Gĩkĩ nĩ kĩama gĩathondekirwo mwaka wa 2005 thutha wa kĩrĩa twarĩ nakĩo gĩa referendum ĩrĩa yarĩ ya icungwa rĩtwa rĩacokire kuma hau. Koguo mĩaka 20 Raila ratũire anyitĩrĩire kĩama kĩa ODM. Nĩ mĩeri ĩna kuma hĩndĩ ya Raila akuire, no wĩra wothe Raila ararutĩte wa kũnyitĩrĩra kĩama kĩa ODM. Wĩra ũyũ wothe ũrorete kũharagana, wĩra ũyũ wothe ũrorete kũrĩra thĩ. Hihi kĩũndũ gĩkĩ gĩgũtiga kĩama gĩkĩ kĩa ODM, ngucanio ici igũtiga kĩama kĩa ODM kĩrĩha? Maũndũ macio mothe nimo maratarĩrio nĩ ngathĩti rũcinĩ rwa ũmũthĩ, na no nyambĩrĩrie kũrikĩria ndeto tũrĩa iratarĩrio nĩ ngathĩti ya The Standard. Kĩama kĩa ODM nĩ kĩama kĩna mbara nditũ mũno, mbara cia thĩinĩ. Ũndũ ũyũ nĩ ũracũngĩrĩirie Secretary General wa kĩama Edwin Sifuna gũcoka gũtuĩka atĩ nĩ ahamũrithio nĩ kũgĩa na mũcemanio wa kĩama gĩkĩ wa NEC, na ũyũ nĩguo ũracokire gũtuĩka atĩ Sifuna rĩu tiwe mũika mwandĩki mũnene wa kĩama gĩkĩ. Mbara na ngucanĩrio cia kĩama gĩkĩ nĩ nene na no ithiĩte na mbere na kwĩha. No ataramu maroiga gĩkĩ no kĩũndũ kĩambĩrĩirie maũndũ maya nĩ megũthiĩ na mbere na gũthũka. No ngathĩti ĩno ĩgacoka ĩkoria ciũria igĩrĩ. No ũyũ ũrakĩrĩria mbara ici thĩinĩ wa kĩama kĩa ODM, na ĩgacoka ĩkoria no wĩgwatĩire kĩama gĩkĩ, tondũ kĩama gĩkĩ nĩ kĩroneka nĩ kĩnyitĩtwo mĩgwate tayarĩ. Abithaa mwanene ya kĩama nĩ maroiga atĩ kĩama gĩkĩ nĩ kĩgwatĩirwo nĩ President William RUTO we mwenyewe, na atĩ ũharaganu wothe ũroneka kĩama-inĩ kĩa ODM. Atĩ maya nĩ maũndũ marabangĩrwo kũrĩa State House. Nĩ gũkoretwo na mbeca nyingĩ mũno ikoretwo ikĩneo abithaa nene ya kĩama kĩa ODM, na nĩ gũkoretwo kwĩna ciũria atĩ mbeca ici iroimako, tondũ nĩ kũmenyekete ici ti mbeca cia kĩama kĩa ODM, ici mbeca iroimako. Nĩ gũkoretwo na mĩcemanio ya thiri nene mũno, kũratuĩka mĩcemanio ĩgĩkwereko tarĩ mĩcemanio ya thiri, na maya mothe mareko nĩgetha ODM ĩkorwo ĩkĩina rwĩmbo rwa kĩama kĩa UDA. Maũndũ ma ũnyitanĩri wa kĩama kĩa UDA na kĩama kĩa ODM, maya nĩ maũndũ makoretwo magĩbangwo, na ngathĩti ĩno ĩroiga maũndũ maya mothe mareko nĩgetha kĩama gĩkĩ kĩa ODM kĩhane tarĩ kĩama kĩanyitwo mĩgwate, tarĩ kĩama kĩamerio nĩ kĩama kĩa UDA, na nĩgetha kĩama kĩa ODM
gĩgekaga o ũrĩa President William Ruto ekwenda no President agĩkamaya mothe Hassan Kiareda. Ngathĩti ĩno ĩgatarĩria reke ngũhe ndeto ici wega. Guoko President William Ruto nĩ kuonekanĩte wega mbara-inĩ ciothe ikoretwo igĩthiĩ na mbere cia ODM na mĩbango ĩno kũratuĩka ya kũingatithio kwa Edwin Sifuna nĩ ũndũ ũmwe ũroneka nĩ ũbangĩtwo na ũndũ ũroneka ũtindĩkĩtwo kana ũbangĩtwo kuuma kũrĩa thingira-inĩ wa iregi. President William Ruto we mwenyewe ngathĩti ĩno raiga no koretwo agĩbanga na nĩ ũratwarithia agenda yothe ya kĩama kĩa ODM na ndeto nĩ ũrauga atĩ President nginya nĩ ũrabangĩra kĩama gĩkĩ kĩa ODM mĩcemanio na atĩ mĩcemanio ona ĩrabangwo atongoria mwa kĩama kĩa ODM na honge cia kĩama ona matoe. Koguo no nĩ mĩbango ĩkoretwo ĩho nĩ mĩcemanio ĩrabangwo ona abithaa amwe ya kĩama kĩa ODM matoe. Ngathĩti ĩno ĩkiuga atĩ maũndũ maya mothe marabangĩrwo kũrĩa State House no mũno ona mbeca ciothe ikoretwo ikĩhũthĩka mĩcemanio-inĩ ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩkĩka mĩnene ya kĩama kĩa ODM. Ici ti mbeca cia kĩama gĩkĩ, ici mbeca ikoretwo ikiuma kũrĩa thingira-inĩ wa iregi. Tayari afithaa mwanene ya kĩama gĩkĩ kĩa ODM nĩ mararia ndeto ĩno na makoiga atĩ mbeca iratwarwo na makonia nĩgetha mĩcemanio ya ODM ĩkorwo nĩ ĩgwĩkĩka na atĩ mwaho wa ODM ũrĩa ũranyita mbaru matanya ma President William Ruto matanya ma gũthurwo rĩngĩ mwaka wa 2027. Nĩ kũratuĩka arĩa maraina rwĩmbo rũrũ rwa 2027 magiuga atĩ nĩ kĩama gĩkĩ nĩ gĩkanyita mbaru William Ruto. Andũ aya nĩ mahetwo mbeca wega, andũ aya nĩ kũhũna mahũnĩte wega ta wega, mbeca nĩ ikoretwo igaitwo na njĩra nene mũno. Aya nĩ abithaa megũthiĩ na mbere na koina rwĩmbo rũrũ nĩ ũndũ ũrĩa mbeca ikĩrĩ nyingĩ. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩratũmĩte nginya abithaa mwanene ta Secretary General akorwo akĩũria kũrĩa mbeca ici ciothe iroima. Ndeto nĩ ciumbũkĩte atĩ maũndũ-inĩ maya mothe mũtongoria wa kĩama kĩa ODM wĩtagwo Mburu Odinga na Chairman Gladys Wanga atĩ nĩ macemanĩtie na President William Ruto ũtukũ kũrĩa thingira-inĩ wa iregi na marĩ na mũcemanio mbere ya mũcemanio wa neki ũrĩa wacokire kũingatithia Sifuna. Mũcemanio ũyũ warĩ wa mũthenya wa Jumatatũ na ndoiga warĩ wa mathaa ma ũtukũ. Gũkũ kũratuĩka nĩkuo kwabangĩirwo ndeto ici ciothe ciacokire kuonekana kũrĩa gĩcũa-inĩ. Godfrey Otsotsi nĩ aroiga atĩ Mburu nĩ acemanĩtie nake mena Wanga na macemanĩtie mũciĩ gwa Timothy Bosira nĩ treasurer wa kĩama gĩkĩ macemanĩtie mũciĩ wake gũkũ Nyairobi na atĩ macemanĩtie kwarĩrĩria ndeto ĩno ya mũcemanio ũyũ wa neki na atĩ maria hĩndĩ ĩyo macokete gwĩtĩkanĩria atĩ mũcemanio ũyũ wa neki wambe wĩigwo mũhohio magĩtĩkanĩria mũcemanio ũyũ wambe ũtiganwo naguo. Mburu hĩndĩ ĩyo nĩ amerĩte mambe meterere oro ũguo no ndacokire kwarĩria Otsotsi rĩngĩ nĩguo acokire gũthiĩ kũrĩa thingira-inĩ wa iregi mathaa ma ũtukũ mũthenya oro ũcio gũcemania na President William Ruto na atĩ hĩndĩ ĩyo no rĩo Mburu acokire kwĩrwo neki nĩ kuona ĩbangwo na ihenya nĩgetha Sifuna acoke aingatithio biũ arutĩtwo kĩama-inĩ gĩkĩ kĩa ODM. Thengia wa mũcemanio ũyũ wa neki kũbangĩrwo gũkũ thingira-inĩ wa iregi. Ndeto nĩ iroiga atĩ hĩndĩ ĩyo noguo gwacokire kwĩrwo mũcemanio wa delegates 3,000 kuuma gĩcũa-inĩ onaguo bangwo na ũkĩrwo bangwo mara moja atĩ nĩgetha matua marĩa megũtuo nĩ neki mũthenya ũcio wa mũcemanio wa kũrĩa mwena wa Mombatha macoke gũtuĩka nĩ megũkindĩrwo. Na oho ODM nĩ eritwo kana nĩ erirwo ĩke mĩcemanio bũrũri wothe nĩgetha yonekane atĩ matua maya mothe nĩ megũgĩkorwo makĩiyũkio nĩ mũingĩ. Merirwo maingata Sifuna meke mũcemanio wa delegates kũrĩa gĩcũa-inĩ, koguo mathiĩ gĩcũa-inĩ meke maũndũ macio me merĩ na tũronire me mũcemanio-inĩ county itiganĩte cia gĩcũa-inĩ no merirwo moima gĩcũa-inĩ makorwo magĩka mĩcemanio bũrũri wĩ wothe nĩgetha matua maya ma kũingatithia Sifuna macoke kuoneka karĩ matua maiyũkio na makindĩrwo nĩ mũingĩ. O delegates hĩndĩ ya mũcemanio ũcio nĩ kũratuĩka ararĩhagwo ciringi 5,000. Ũguo delegates tondũ nĩ ndoiga kũrĩa gĩcũa-inĩ mararĩ delegates 3,000 aya othe maturanĩirwo nĩ marainũkirie ciringi mirioni 15 na ndũmĩrĩri nĩ iroiga atĩ mbeca icio ona ti cia kĩama kĩa ODM atĩ mbeca ici cioimĩte handũ hangĩ harero nĩ hoimĩte ciringi mirioni makĩria ma 15 tondũ delegates nĩ marĩhĩtwo mirioni 15 maũndũ ma gũbanga mũcemanio na maũndũ mau mangĩ mothe nĩ mahũthĩrĩte mbeca nyingĩ. Koguo mbeca ici ituimĩte handũ hangĩ na nĩ mbeca nyingĩ mũno tũraria ũhoro wacio atĩ ici nĩ mbeca cioimĩte kũrĩa State House. Otsotsi nĩ aroiga atĩ Mothe wa gatano kiumia gĩthiru nĩ ahũrĩirwo thimũ nĩ Gladys Wanga. Oya thimũ nĩrĩo Wanga amwĩrire arie na Mburu, koguo Wanga ahũrire na thimũ yake no Otsotsi oya thimũ ya Wanga acokire kũneana kũrĩ Mburu Odinga. Mburu nake nĩ acokire kwaria na Otsotsi na akĩmwĩra macemanie na akiuga marenda makorwo mena mũcemanio wa naihenya. Mũcemanio ũcio wacokire gwĩkĩka mũthenya wa Jumatatũ mũciĩ gwa Timothy Bosire na arĩa atĩ marĩ thĩinĩ wa mũcemanio ũcio Sifuna we mwenyewe nĩ arĩ mũcemanio-inĩ ũcio. Mburu nĩwe wagĩtongoragia mũcemanio, Junet Mohamed nĩ arĩ thĩinĩ wa mũcemanio ũcio.
odomwe na Amos wako na wako athiete mucemanio uyu tondu niwe trustee wa kiama giki kia ODM. Mucemanio ini ucio ni macokire kwaria muno horo wa mucemanio wa neki no maaria ni moigire mucemanio ucio wa neki wambe utiganwo naguo nigetha mambe mebange wega ni monaga maundu matikinyanire magwikorwo makibanga mucemanio uyu wa kanjo nene ya kiama. Hindi iyo no gwote kwabangirwo ona neki itambite gwikika orengo mena wako ndomwe na nyang'nyongo makiro tondu ni athuri mahekete gitio kiama-ini giki kia ODM ati matongorie mihango yako ni na ndũgamano na mihango yako ni na bara iria ikoretwo iri thiini wa kiama giki. Uguo mucemanio ugiuka guthira kwabangirwo neki ndikwamba gwikika na athuri ati kwacio ndagweta makiro ni mekwamba gukorwo mena micemanio ya kuiguithania andu aria othe makoretwo mena bara thiini wa kiama kia ODM. Macio ni mathaa ma muthenya wa Jumatatu. No mathaa ma utuku oro muthenya ucio wa Jumatatu Wangame na Oburu no gukora twika metirwo kana hima gigithie kuria State House na Osotsi aroiga ati metereire ndeto iria mekwaritie o kabere mathaa ma muthenya meciragia ndeto icio nicio ciakiriho ati ni mekwamba gweterera mataneka mucemanio wa neki. No Osotsi aroiga ati metereire maundu maria mabangite macokire kuigwa ati neki iria mekugite ni atiririo magicoka kuigwa ati maundu macio mothe ni mabangwo na maundu maya ni kwanyukio marahanyukio. Osotsi aroiga ona ni akinyire handu akihana tari mundu gutukanirwo muma na Oburu mathaa ma muthenya mwabanga na moiga ni mwatiriria mucemanio wa neki uguo nigetha mwambe munine bara. Riu ningi no acoka kuigwa ati neki ni yabangwo na ihenya muno. Osotsi aroiga ati ona neki atahotire guthie mucemanio wa kule mwana wa Mombatha akinyire handu agitukanirwo tuma na Oburu twiga maundu maya mothe ni mekwamba gweterera ona twiga ni tugwika maundu ma kunina ndugamano na bara kiama-ini. Riu ningi aya ati ni mathie State House na mathie mathaa ma utuku na mucemanio riu ningi no acoka gufangwo na mucemanio wa bangwo wi wa na ihenya. Ucio mucemanio mwacokire kubangwo ihenya ati nigetha Sifuna uria ukoretwo akioneka kari muhinga wa maundu maria makoretwo magitavanio maonyitaniri wa kiama kia UDA na ODM nigetha akorwo akiingatithio. Kuratwika mbeca itiakire thiini wa mucemanio ucio mbeca ciari nyingi na mbeca ni ciarutitwo nigetha maundu maya mothe mathie na mbere gutari na ihingica. Kiumia githiru Sifuna ni aroretie mbeca ici nyingi o kiama kia ODM gikoretwo kinacio cia gwikithia micemanio. Ni aroretie kiuria akoria mbeca ici iroimako. Ino ni micemanio iria kiama kia ODM makoretwo mena yo micemanio iretwo leader ground. Sifuna ni aroigite ati mbeca ati ni irahurunjwo muno na mbeca ici irahurunjwo ti cia kiama kia ODM na koiga ici ni mbeca iria makondo kungi na koiga ati mbeca iria ODM iriga kuhuthira iri ciayo ni hindi iria mari na mambura ma miaka 20 ya kiama. Na Sifuna aroiga ona hindi ya mambura macio ma miaka 20 ya kiama kia ODM kiarutite tubeca tunini muno. Mbeca nyingi ni kuma cio imite handu hangi haria tanagweta na ni ukuririkana president we mwenyewe ni athiete mambura macio make mageke kia ODM ona mambura maya mari kure mwana wa Mombatha. Ndeto-ini ya mabesha maya maigi maya manaoneka makinyaganio kiama-ini kia ODM. Ino ni ndeto iraretio ni Ruth Odinga uyu akoragwo ari women rep wa kure mwana wa Kisumu. Ruth ni aroretie mbeca ici nyingi iroimako ni governors marahuthira mbeca iria menacio kana ni MPs makinyete handu makaruta kigina kiria gia CDF. No aroretie kana he mundu urahuthira kiama kia ODM mabesha maya mothe na koria muhothi wa mbeca ici ni kiarenda uyu uraruta mbeca ici uyu urateithiriria kiama kia ODM na mbeca ici nyingi akoria ni kiarenda umane ati gutire mundu wikagia mbeca kundu oro uguo atari na kiria aramatha na nikio Ruth Odinga aroragia uyu ratuhe mbeca niki giki aretha kiama-ini kia ODM. Mutaramu wa maundu ma ukinyaniria witagwo Barack Muruka aroiga mathina ma kiama kia ODM macoretwo ni mundu wija wa kiama giki. Maundu maya mothe ni gucorwo macoretwo ni guoko kwija wa kiama giki. No ngienda kumenya no urabanga maundu maya mothe rumirira mbeca ungirora uria mbeca ici ikoretwo igithie na mbere na kuhuthika no umenye wega mubangi wa ndeto ici ciothe no ni wega unyite haha miaho ikoretwo iriri thiini wa kiama kia ODM. Hena mwaho wa Oburu Odinga na he mwaho wa Edwin Sifuna. Mwaho wa Sifuna ndukoretwo wina mbeca ona Sifuna ni kuria aroragia mbeca ici iroimako tondu mbeca ici ni cingihire muno. Aria mena mabesha maya mothe ni mwaho wa Oburu Odinga na mwaho wa Wanga. Aya ndio agenda maratindika aya makoretwo magitindika agenda ya kuga kiama kia ODM ni gigakorwo hamwe na President William Ruto na makoiga ni magakorwo makinyita mbaru William tuguthurwo itena ria kere tugikinyirio ni cia mwaka wa 2027. Kogwa giko ni urenda kumenya maundu muno hau neho uhoro okiri no muno macunguriro ma uhoro uyu ni mariko.
Macũngĩrĩro nĩ atĩ hinya wa kĩama kĩa ODM hinya wa gĩũteti nĩ gũthira ũrathira. Kĩama gĩkĩ kĩa ODM gĩgũthiĩ handũ gĩkinye handũ gĩatũkane biũ, na kĩama gĩkĩ gĩatũkana hinya wakĩo ũgũgĩkorwo nĩ wathira biũ. Na ODM ĩtarĩ na hinya ndĩkahota gwĩting'ũria, na ODM ĩtarĩ na hinya ndĩkahota gwĩkinyĩra. Mĩario ĩno ĩrerwo atĩ nĩ ĩgũthiĩ na mbere gatagatĩ ga kĩama kĩa ODM na kĩama kĩa UDA. ODM yahwererekera ĩgathiĩ mĩario-inĩ na President William Ruto ĩhohete ĩtarĩ na ũcamba, na hĩndĩ ĩyo kũratuĩka nĩ ũndũ wa kũhũma na gũtarũkanga. Kĩama kĩa ODM gĩgathiĩ mĩario-inĩ mũting'oe wĩ gatagatĩ ka magũrũ. Hĩndĩ ĩyo kĩama gĩkĩ kĩa ODM nĩ gĩgakorwo gĩkĩbangĩka raithi. Ũririkane kĩama kĩa ODM kĩngĩkorwo kĩna uge, no mathiĩ mĩario-inĩ mekinyĩire, no magĩkorwo magĩthiĩ marĩ andũ mahũmĩte na andũ mahanaganĩte. Kĩama gĩkĩ nĩ gĩgacoka gũtuĩka nĩ gĩgũbangĩka raithi na makoya o kĩrĩa magacoka gũtuĩka nĩ mekũneo. Ndũmĩrĩri nĩ ĩroiga atĩ maũndũ marĩa mothe marekĩkire kũrĩa mwena wa Mombatha atĩ mabangĩirwo kũrĩa State House nĩgetha kĩama kĩa ODM mũthia-inĩ gĩtuĩke tarĩ njahĩrĩra ya kĩama kĩa President William Ruto. Koguo President arenda atuĩke nĩwe koigi kĩama-inĩ kĩa ODM na arenda gũtuĩka nowe ũkĩrĩ na uge wothe kĩama-inĩ kĩa UDA. Tayari kĩama kĩa ODM nĩ kĩroneka kĩrarĩra rũhĩ-inĩ rwa President William Ruto. Otsotsi nĩ oigĩte ũguo. Akoiga atĩ remote control ya kĩama kĩa ODM ĩrĩ kũrĩa State House. Winnie Odinga we nĩ aragathĩkĩte ndũmĩrĩri nenda-inĩ na akoiga ndaranyita mbaru maũndũ marĩa maronekanire kũrĩa mwena wa Mombatha, ũguo ndaranyita mbaru matua marĩa maraturwo nĩ kanjũ nene ya kĩama. Winnie nĩ aroigĩte atĩ arĩa maraingatithia andũ arĩa angĩ kĩama-inĩ gĩkĩ, aya nĩ andũ matarĩ makorwo marĩ arũĩrĩri a kĩama, na akoria marĩ kũ hĩndĩ ĩrĩa kĩama kĩa ODM kĩabataraga andũ mangĩgĩkorwo nĩ megũkĩarĩrĩria kana andũ megũkĩrũĩra. Mũthenya wa ira James Orengo nake nĩ aroigĩte President William Ruto atĩ rĩu nĩwe wĩgwatĩire kĩama kĩa ODM, na atĩ ona mĩcemanio ya kĩama kĩa ODM ndĩrabangwo nĩ kanjũ nene ya kĩama, ndĩrabangwo nĩ honge cia kĩama, atĩ mĩcemanio yothe ya kĩama kĩa ODM mũbangi nĩ President we mwenyewe. Na ndeto ĩno ngathĩti ĩno raiga ti njerũ, kegũtarĩrie. President William Ruto ambĩrĩirie kwĩgwatĩra kĩama kĩa ODM Raila ona atarĩ akua. Maũndũ maya mambĩrĩirie kabere Raila arĩ o muoyo. Ndeto ici ciambĩrĩirie na maũndũ marĩa marĩ ma ndandĩko. Nĩ kũririkana Raila hĩndĩ ĩyo oimĩrĩte barabara-inĩ nĩ areganĩra maũndũ ma gĩthurano, nĩ oiga atĩ ngarama ya mũtũrĩre ĩ igũrũ mũno. Maũndũ marĩa mothe macũngĩrĩire maandamano nĩ gwacokire gũgĩtuĩka atĩ nĩ gũtabanio kamĩtĩ ya kũrora maũndũ maya mothe. Haha nĩho twambĩrĩirie na riboti ĩrĩa ĩtagwo ya Nandiko. Nguo ngathĩti ĩno roiga maũndũ maya mothe mambĩrĩirie na Nandiko, koguo atĩ Nandiko yarĩ gĩturenge kĩa mbere gĩa gwĩkia Raila na kĩama gĩake gĩturenge-inĩ kĩa President William Ruto. No ningĩ ũndũ ũrĩa wacokire gũtuĩka mũtego mũnene kũrĩ Raila Odinga nĩ hĩndĩ ya Raila arũgamĩte gwetha gĩtĩ kĩa AU. Hĩndĩ ĩyo nĩrĩo President William Ruto onetie Raila ũrĩa arĩ mũratawe, na hĩndĩ ĩyo matiumanaga ikinya hĩndĩ ĩrĩa mathiũrũrũkaga kũndũ gũtiganĩte magĩka kambeini. Kambeini ĩno ya Raila ya AU, Ruto nĩ arekereirie macinani yothe ya thirikari na mbeca nĩ ciahũthĩkire nyingĩ mũno. Mbeca ciahũthĩkire irĩ mabirioni, na mũthenya wa mũthĩ gũtirĩ kwamenyeka wega nĩ mbeca cigana ciahũthĩkire. No Raila Odinga agĩka kambini yake ya AU nĩ ahũthire mabirioni ma mbeca. Ona Raila he hĩndĩ ahetwo nginya ndege ya President, akaneo ndege ya President we mwenyewe nĩgetha athiage mĩcemanio nayo, na maũndũ maya mothe nĩ maũndũ makenagia Raila Odinga mũno, na gũgĩtuĩka nĩ acokire gũtungumana. William Ruto ngathĩti ĩyo raiga nĩ ebangĩte na njĩra igĩrĩ, na njĩra ici cierĩ ciarĩ cia ũrĩa angĩgĩkorwo akĩgwatĩra kĩama kĩa ODM na ũrĩa angĩgĩkorwo akĩgwatĩra andũ arĩa othe makoragwo moimĩte thutha Raila Odinga. William Ruto nĩ amenyaga Raila athiĩ AU, arũmĩrĩri othe a Raila nĩ marĩinaga atĩ makoiga President William Ruto nĩwe wamũteithia. Koguo nĩ amenyaga Raila athiĩ AU, arĩa othe makoragwo moimĩte Raila thutha nĩ marĩkoragwo makĩina ngumo yake na nĩ marĩkoragwo makĩririkana Raila nĩ amũteithia, na hihi mende gũcokia guoko gwa gĩsiasa. Ũguo Ruto nĩ amenyete Raila AU nĩ egũcoka kũrĩa guothe Raila anyitagwo mbaru acoke akwĩgwatĩre, na andũ acio mahaneka maingĩra kĩondo-inĩ gĩake. Wa kerĩ, Raila agwa President William Ruto nĩ amenyaga Raila agacoka oe Ruto nĩ mũrata wake, na nĩ agacoka oe atĩ Ruto nĩ ageria biũ kũmũtwara kũrĩa kwa AU. Ũguo nĩ amenyaga haha no makorwo makĩambĩrĩria ngwatanĩro, na noguo gwacokire gũthiĩ. Raila ona agwa nĩ okire na ngatho nyingĩ mũno, na akiuga atĩ President nĩ ageretie mũno kũmwambatia na kũmũnyita mbaru, na akoiga atĩ President nĩ ekĩte ũrĩa wothe angĩahotire nĩgetha Raila acoke gũtuĩka nĩ ikarĩra gĩtĩ gĩkĩ kĩa AU. No nake William Ruto agĩkĩra ngia mũbango-inĩ ũrĩa abangĩte oro kabere, akĩra Raila rĩu tiga gũikara nja, ũkatũthondeke thirikari, na haha nĩho hathondekeirwo thirikari ĩno ĩtagwo ya broad based. Ũguo maũndũ maya mothe ma ũrĩa Raila egũcemwo, ũrĩa kĩama gĩake gĩgũtahio, na ũrĩa support yake gũcoka gũtuĩka nĩ egwatĩrwo, maũndũ maya mabangĩtwo oro kabere nĩ President William Ruto. Kĩrĩa tu gĩacokire gwĩkĩka, kĩrĩa tũngiuga gĩtioĩkaine
nege kuo kia Raila Odinga Raila kuwa gogothi atia Raila akuwa mifango igicoka kubangwo ihenya nigetha mufango uria wabangitwo ro kabere ndugacoka gutuika ati ni worira andu amwe hindi iria magiraga mwiri wa Raila Odinga kiaro-ini kia ndege abitha amwe a kiama noguo macemanirie na ihenya muno ihenya niguo macokire gutua Oburu Odinga makiuga niwe mutongoria riu mweru wa kiama kia ODM Oburu ndathuritwo ro uguo Ototi aroiga Oburu athuritwo wega tondu ni amenyekaga ni mundu wi ndahini cia President William Ruto koguo hindi Raila akuire mubango gicoka gutwarwo gikiro kingi nigetha o mundu guthie na maundu maria Raila arari namo acoke gutuika niwe waikarira giti giki kia gutongoria kiama kia ODM noguo niguo gwacokire gutua ati Oburu Odinga andu aria me airport makigira mwiri afina amwe kiama kia ODM magitigwo thutha na makiuga Oburu niwe mutongoria wao ndeto eno ya kwigwatira kiama kia ODM wega kuratuika noyo iratumite mutumia kana noyo tumite mutumia wa Raila Odinga witagwo Aida aheo wira wa ofarothi ri Aida niwe farothi wa Kenya wa UNEP Sifuna muthenya wa Aida we ni araritie na andikia mahoro na koiga ndari mahitia mangi arekite nigetha acoke gutuika ni ngatithio ihitia no rimwe tu enario na ihitia ni kofinga mubango wa wigwatiri wa kiama kia ODM akoiga maya ni maundu makoretwo magicoro kiama kia ODM kirenda kwigwatiro na gicoke gutuika ni kiamerio nigetha kiinage rwimbo rwa President William Ruto nogo guthiatia thutha wa Sifuna kurutwo haha niho mathabu maracoka gutuika no marituhire ni kwiragwo ati muikia ndo mwehereri na maundu mamwe ni magiukaga magaicoka gutuika ni mekuharagania mibango ibangitwo na ni ndakorwo ndatariria mibango yothe koretwo ikibangwo nigetha kiama kia ODM gicoke gutuika ni gia kumbacwo no Sifuna ni aratuikite ta muigwa na ni aracokete gutuika ta muhinga na nikio aracokire kuingatithio no riu ataramu ni mararia makoiga matanya maria marariho magutahia gikabu giothe kiria gikoretwo gikiarira Odinga maundu maya ona no mage gukinyanira ona no hakinye handu maundu maya mothe mathire tondu kiama kia ODM kiahota gutigwo kiri shell kiahota gutigwo kiri kiferi oroguo koguo itanya riria rirariho riahota kwaga gukinyanira tayari andu aingi kuratuika aria matuire manyitite mbaru kiama kia ODM ni moigite matiguthie na mbere na onyitire na makoiga kiama giki ni gicenjetie giki ti kiama kiria matuire mendete uyu ni undu uronekanite nginya nenda-ini muthenya wa ira andu magituma ndumiriri cia kuga ati ni moranitwo na kiama kia ODM makoiga ni ma resign na maroigaga giki ti kiama kiria matuire manyitite mbaru maundu mothe ni macenjetie kurizaini kiama-ini ni undu wa raithi thimu-ini yaku hinyaga *509# koguo andu aingi ni marathite haha makahinya *509# na makoiga na magekira ndumiriri icio nenda-ini makoiga ni meheranitie na kiama kia ODM tayari ngathiti ino roiga ati magana ma andu ni mambiriirie kuhutatira kiama giki kia ODM ihinda-ini riu we Sifuna ni athiete igoti-ini kana gathie tribunal-ini ya gutuithania ngucanio cia ciama cia giuteti na athiete guku nigetha okirire kweherio gwake mundu witagwo Gadi Gathu niwe chairman wa tribunal ino nake ni ambiriirie kana ni ambite kurugamia kweherio gwa Sifuna nigetha mateta maya ma Sifuna macoke gutuika ni meguthikiririo Sifuna aroiga ati kurutwa gwake ona gutuaria agenda-ini ya mucemanio uria wathietwo wanaki kure mwana wa Mumbatha aroiga agenda yari ingi koguo maundu matiarinitwo ati arathie nigetha ahamurithio kuma giti-ini giake na ni tondu ino ndiari agenda ona ndahetwo no TV ona da koretwo erwo mahitia make ni mariko tondu ndungikirutwo giti-ini oro gutena mahitia aroiga gutiare na agenda teno ya kumuruta na koguo nderitwo mahitia make ni mariko Sifuna no igite ati we ndathire kuria Mumbatha kuria kwa na mucemanio na agire guthie kuria mwana wa gicua-ini tondu ni agite na umenyo na akamenya ugwati wariho ati ona angiathire guku ni angiacokire gutuika ni gutharikirwo koguo ni aroiga ni amenyete na akahehererwo akerwo angiathire guku ni acokire kutharikirwo ona hihi kugerwo ngero no turi hau ona Sifuna eheretio mathina make mageke kia ODM ni maroneka matithirite muthenya wa ira Oburu Odinga ona ndanathie micemanio yake mageke rari kure mwana wa Lamu na ndanathie kure mwana wa Tana River micemanio ino ni ironekaga iri ya bata tondu ino ni micemanio irokaga o hindi ria Sifuna aingatithio ni ndakorwo ndaiga maundu maya marendagwo mekeke mucemanio wa mbere wingatithie Sifuna micemanio ingi icoke ikwo nigetha maundu maya ma kuingatithia Sifuna moneke kama akindirwo no riu ningi uro ratongoretie mihango ino ya kuingatithia Sifuna ona ndarathie micemanio ino ya muthenya wa ira na gutire gitumi kiheanitwo kia Oburu kwaga guthie micemanio yo no ara marathite micemanio no ni marathira na mbere na thariko cia Uhuru Kenyatta na makoiga ati Uhuru Kenyatta ni oraturania kiama giki kia ODM gaka ni kaundu karoneka geka bange wega ni mathie na mbere na kuorota Uhuru Kenyatta nigetha maundu mothe macoke gutuika riu ni meherio haria ndeto iri na ndeto yothe haneka ya kuithia Uhuru Kenyatta ndeto ingi riu ni roiga ati mucemanio waneki uyu warutite Sifuna ati Oburu ni okirirwo muno na agicoka guikirio miario ni mwale wa nyina witagwo
youth ni undu wa kubanga kuruta Sifuna na nginya Oburu ni akinyire handu akiro ni atwikite tari githugu kana agent wa President William Ruto agikora atwikane mokirire Oburu muno na makimwikiria miario ni hamwe na Otiende Amoro Ndome na Sibarati no jutukano ni ciacokire kuhiriria tondu Oburu ni ari na andu nao mamunyitaga baru ni anyitagwo baru ni Gladys Wanga ni anyitagwo baru ni Gavana wa Mobatha wetagwo Abdul Somad Nasil na Junet oyo akiendaga kuigwa ndoge endaga kuigwa Sifuna ni athie Odome na Catherine Romanyo oyo ni undu racokire kunengerwo gitigeke gia Sifuna maundu maya mothe make Odome ni maundu manataririo ni ngatheti ino ngiukanete ukorora mange maria me thiini wa ngatheti ino ya The Standard no turi hau wendia munene wa shares ya kambuni ya Kenya Pipeline ni urathie na mbere ni ndakoro ndagweta ati ni wendia guthie na mbere nginyagia mweri 19 mweri wa February no tweke umwe wa shareholders a Kenya Pipeline Company uri na shiringi kuma 900 peke yake ni ugwifanga na njira yako hinya *483*816# buda hasikii mimi nasikia kuna waseo na shinda trip ya Vasha ya 50k na 50k deposit kwa money turathi na mbere na guthikiriria magatheti ma Kameme FM kayuka muingi ni muthuri Gatonye Mbugua Magathiti guku ni gwakurana nyambe gunyite ogeni karibu sana joke ngorie na gitio kungikorwo ni ukinyite point ino ndurura subscribe channel ino wabe woe kanya gaka ku subscribe channel ino tondu ku subscribe ni gwa bata hindi yothe video teno iri koragwo ikiumira ni uri koragwo we wa mbere kumenyithio thiini wa Facebook YouTube page yaku tuthi na mbere na guthikiriria magatheti kuma kuria gwa Kameme FM karibu sana ngatheti ino ya The Standard rudeto iria ire igotini ni hithuranĩtie wega uria thirikari ya Kenya Kwanza yeritwo na uria yabangite ati ni kagokorwo ikigaya na mawira ma thirikari Rigathi wa Gachagua aigatithirio thirikari ni undu wa gukorwo ati kana ni undu wa guthitangwo akiragwo ni araria uhoro wa shares no maratathi maria me igotini makonania Gachagua ti kuguruka agurukite aragia mohoro mariho aragia maundu maikarirwo thi na magacoka gwitikanirio uiro uyu temanitio ni wakiri wetagwo Peter Kimani Koira gukoneka uiguano wari ati President William Ruto andu ake arorere wa Kalenjin 20% ya mawira mothe mage thirikari twari horo wa mawira manene na gukoneka president we mwenyewe ndendaga Gachagua etie shares iria metikanirie na nikio Gachagua acokire guthinekanio nikio Gachagua acokire gukirirwo uiro uyu wothe ni uronania wega ati Gachagua agetia mawira mandu agwake toria kiriko kiari ni acokire gukirirwo na maundu maya magicoka guthiorwo Gachagua acokire gukirirwo na akigirirwo ndeto akiragwo ati ni araria maundu ma kugania bururi akiragwo ni mukavira no article 21 ya coalition agreement nironania wega ati uhoro uyu wari murikiru thirikari ni yavagitwo wega na gukonania uria mawira meritwo mekugayanio maundu maria me gwikorwo magitafanio ona uria mawira mekugayanio katagati ka nduriri na iguano ini uyu gukoneka ANC na Ford Kenya cierirwo kana cieritwo iko ya 30% ya mawira ma thirikari ndeto ici gicoka guthioranio hindi ria Gachagua ambiye gwitia cia yake toria maundu metikanirio akiorotwo akirwo ni mukabina agicoka o andu akuma gicigo-ini giake kia Mount Kenya makikirwo miaki makimwigatithia maundu macio mothe ni maundu manataririo ni ngatheti rucine ruru ngatheti ya Daily Nation kiama kia ODM kirorete guthira fiu ni mieri na kuma na Iraq no kiama kiria Raila ambiriirie miaka 20 mithiru kiama kiria Raila arugamite nakio maita mana gukuranira gite kia president giki ni kiama kirorete kuharagana kiama giki ni gukua kirakua na gukuratwika ici to ngucanio tungiuga ati ngucanio cia thiini cia kiama kia ODM ino riu ni bara ndito bara tanahithwo bara irahuranirwo iharo-ini ciothe cia giuteti Edwin Sifuna ni areketie kuigatithio no agagicoka kuigwo muhohio ni tribunal ya ciama cia giuteti tondu ni athiete thiini wa tribunal gukirira kuigatithio gwake ugo mathina maya mothe ma kiama kia ODM no marathie na mbere ni kuria amwe maroiga ati kiama giki kia ODM kina agreement ya kunyita mbaru President William Ruto tugekinya ithurano cia mwaka wa 2027 aria angi maroiga gutiro ndoto cio nikio guthite na mbere na kwiha we President William Ruto gathiti no roiga ena fata muno na kwigwatira kiama giki kia ODM tondu maundu make mothe ni mathogo manete gicigo-ini kia Mount Kenya President ni areciria tare na Mount Kenya iria niyo ya muikaririe gite mwaka wa 2022 ni areciria maundu no marito wena ni areciria maundu no huthe hindi ria gikorwo ena kiama giki kia ODM kiama giki kuratwika riu ni kihuranitwo kana bare no ni huranitwo uri muno uyu ni undu uratuma andu amwe moige ati kiama giki kiwodire etagwo ya ICU no muno haha undu uria munene ni ati ni kuroneka Oburu Odinga hinya na uhoti wake wa gutongoria kiama giki ni urekirirwo nganja umwe wa andu afata kiama-ini giki ni mwari wa nyina wetagwo Ruth Odinga no ni kuroneka Ruth Odinga ona ndari mwena wa Oburu Odinga ino ni ire etagwo vote of no confidence na njira nene muno uyu ni mwari wa nyukwa no ni aronekia ndara kunyita mbaru ona aroneka emwe ni wa Sifuna
Sifuna haro riu haha gukoneka tosia kiama-ini giki kia ODM haro ikoneka na ngucanio iri nginyagia thiini wa family ya Odinga. Sifuna thenge wa RUTO Odinga no aranyitwo baru ni andu angi abata kiama-ini giki ta James Orengo, Babu Owino na Godfrey Otsoti. Mwaho wa Sifuna ufangite guthie na mbere na kuonania rungathio rwao ni mabangite micemanio to ria mari naguo kuria mwana wa Busia ni magaikorwo mena mucemanio mwena wa Kitengera muthenya wa Sunday. Oho Sifuna ni aroiga ati no agathie na mbuto yake ni maroiga ni magathie mucemanio wa NDC uria urekika mweri 26 mweri wa March. No uyu ni undu uronania wega ati mucemanio ucio wa NDC ya kiama giki ugaikorwo wi mucemanio wa miaki kuu no muhaka gukoimira bara nyingi muno ngirikia na maria Magathiti rucini ruru. Ndeto niraheanwo ngathĩti-inĩ ĩno ya mũthuri ũretwo Andrew Nyaga wa mĩaka 43 na nĩ ndeto niraheanwo ũrĩa kũratuĩka atwarithĩirio gĩkuũ nĩ arata ake nĩo mamũhenereirie nĩgetha athiĩ na acoke kũragwo. Nyaga ararĩ deputy catering manager wa KU Referral Hospital. Nĩ kũratuĩka atĩ Nyaga ahũrirwo thimũ nyũmba gwake na nĩ kũratuĩka ahũrirwo thimũ nĩ arata ake nĩgetha oime acoke atuĩke nĩ oragwo. Kũratuĩka Nyaga nĩ mũndũ ũreroraga mũndũ ndarathiaga kũndũ oro ũguo gwake nĩ Kamakis kũndũ gwĩtagwo Gatong'ora akĩhũrĩrwo thimũ kĩndũ ta thaa 4 cia rũcinĩ. Ndeto nĩ iroiga atĩ ahũrirwo thimũ nĩ arata ake makĩmwĩra oimĩre na arathiaga na mĩtĩ tondũ ndeto nĩ iroiga atĩ nĩ aroinĩkĩte magũrũ na oinĩtwo magũrũ bara-inĩ ĩmwe handũ ha ikeno na tondũ wa magũrũ gũtuĩka atĩ rĩu nĩ makĩrĩ na wonje. Mũrata we amwĩrire tiga ngari tũthiĩ na ngari yakwa akiuma kahora agĩthiĩ mita 500 na akĩingĩra ngari ya arata ake na ngari ĩgĩcoka gũthiĩ. Mũtumia aroiga agĩcoka hwaĩ-inĩ ndakorire Nyaga no nĩ akorire ngari yake. No mũthenya oro ũcio hwaĩ-inĩ andũ arĩa mamũnyitĩte mĩgwate kana hihi oragani nĩguo macokire gwĩtia mbeca mambĩrĩirie kwandĩka messages magĩtagia mbeca na ona kũratuĩka nĩ tameraga Nyaga andĩkĩre arata ake messages cia gwĩtia mbeca kana hihi no makĩandĩkaga messages ciothe. Mbeca ciatũmagwo na hau ciatũmwo igacoka ikarutwo. Sister ya Nyaga we nĩ aroiga ũrĩa Nyaga amwĩtĩtie ciringi 150 no ndekuga nĩ ciake. Mweri 3 mweri 4 mweri 5 maũndũ maya mothe magĩthiĩ na mbere na mwĩtia wa mbeca no ndeto nĩ iroiga atĩ na mbeca ici igĩtio nĩ ta arĩkĩtie kũragwo na gũkoneka nĩ toragirwo mweri 2 ũtukũ wa mweri 2 na mweri 3 February. Mweri wacokire gũteo kũrĩa Keno Sagana na postmortem ekonania Nyaga ahũrĩtwo mũtwe na cuma nginya mũtwe ũkabunjĩkanga. Ũyũ nĩ mũndũ ũtoimagĩra oro ũguo nĩ mũndũ weroraga nĩ aroraga mũno kũrĩa arathiĩ. Arata ake nĩo macokire kũhũrĩrwo thimũ aya arata ake no macokire kũmwĩta nĩgetha agacemania na gĩkuũ. Maũndũ macio mothe nĩ maũndũ Magathiti rũcinĩ. Kenya Power marakomenye tukarĩkĩrĩria marĩa mauma magathĩti-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Ũguo nĩguo maũndũ mekũhanaga na ũcio auma mũthuri ti Gatonye Mbugua gũkũ nĩ gwakũrana nyambe ngũcokerie ngatho cia mwanya mũno nĩ ũndũ wa gũtũcagũra na gũtũtambũra tũkũmenyithie marĩa me magathĩti-inĩ. Ũngĩenda kũnyitanĩra na ithuĩ next week coming Monday no gũsubscribe channel-inĩ ĩno nĩgetha hĩndĩ o yothe video teno ĩrĩkoragwo ĩkiumĩra nĩ ũrĩkoragwo wĩ wa mbere kũmenyithio. Reke rĩu tũrũge kũrĩa mwena wa iharo-inĩ tuone ũrĩa kũrahanaga na thutha wa Arsenal gũkorwo ĩgĩthaka mũbira wao wa 25th kana 26th nĩ marakorirwo makĩnyitana draw mena timu makĩnyitwo draw nĩ timu ĩgwĩtwo Brentford. Draw ĩrarĩ ya bao 1-1. Rĩu nĩ kuuga atĩrĩrĩ Arsenal tongoretie ligi na pointi 53 kũrĩa nayo Manchester City mĩcokete na pointi 50. Rĩu hena ũtiganu tu wa pointi 3 tu. Kwĩnao marauga nĩ mambia kũhagũrwo kuma harĩa igũrũ wa table. Ũguo nĩguo kũhana weekend ĩno gũtigũkorwo na EPL. FA nĩyo ĩgũkorwo ĩgĩthakwo. Tũcemanie next week tũkĩrora Champions League kuma mũthenya wa Tuesday. Tukariganĩrwo ngĩra kũnyitanĩra na ithuĩ thĩinĩ wa channel ĩno no ngũrie na gĩtĩo mũno korwo ũgĩsubscribe nĩ ũkorwo supportete na njĩra ĩmwe nene makĩria nĩgetha hĩndĩ o yothe video teno ĩrĩkoragwo ĩkiumĩra nĩ ũrĩkoragwo wĩ wa mbere kũmenyithio. Ngwendithĩria weekend ĩihũirwo nĩ gĩkeno, ũrwendwo nĩ andũ, wendwo nĩ indo na wendwo nĩ mwene Nyaga. Tucemanie mũthenya wa Monday. Asante sana, kwa heri kwa sasa.